Thank you bro, twacokereria na turathi na mbere kwareria maundu megie ugitiri urirahe mwirakera umuthi etagwo Sunpark Mkenya na kuma kuria mwena wa Naikuru akarerwo kuria mwena wa Murang'a na kire guko studio no ragitwira haria tugukorwo tugitirihira na haria tugukorwo tugiikiria na thini wa studio tukina mugeni kana mutaramu wa maundu megie security kana mitambo ya ugitiri niwe Kevin Gacunga wa Wanjiko no akuri Afrosonic Systems na ikuraga umite kuria mwena wa Ruku mwena wa Gigi. Bwana Kevin, twakiriari horo wa wajirire MC gwaku ti master of ceremony kana ti mwere cioro wakiari horo wa VS na ruri twari horo wa PIR wajira citagwo passing infrared uri ikonire cirandigari ndicua murori wake wakwa odake no irake muhingisha tutaririe na mbere tutaririe na njira ndikiru nayo naguo mutambo ni muthemba uriku kana urutaga wira atia. Okay. Passing infrared ni types ya motion sensor icio ciikagirwo nja ino iruta to infrared to rays twana twariwa no ndungituona na naked eyes no hurire some other glasses itagwa IR glasses wone rays icio rays ici uguo iko ihana icio eko wageria wa block kamwe ikariria kingora wahituka tu object kamwe wahituka na kamwe to rays tu ikariria kingora we no passing infrared reinforceaga security yo twekira ja twekira murango-ini na dirisha ikagirwo thiini wa nyumba hekyo thiini wa nyumba ago mundu ni akurukia dirisha hako haimanaga thina vibration yaku ndina detect kurukia dirisha tu gukinya ikinya rimwe nyumba PIR ni gakubona reinforce ikagirwo murango-ini gekirwo dirisha-ini na kundu guothe hakuhi na haria murikiirie handu hatari na movement iyo muno no wikire sitting to ni getha andu makomae wekira kana na bedroom no ugakoragwo ukihoretie riria wikuo riria wathie njai ugakia oera the bedroom ni wikira no mundu no ahure dirisha yaku ya bedroom na nduri kuo no wikuo wikura me no ukire utuko uthie pata uthie kanywe mai uthie ugekeke utuko ni kuriria kingora nyingi muno cia fosara no ikondo ikara muno gwaku no ikara ugithia thiaga ni agiriire ugekira nginya nyumba bedroom gwaku handu hothe ru thiini wa nyumba kana thito o yothe na ndakwa ikagirwo nyumba thiini kana ceiling iguru ya kwa nyumba thiko ici nyumba tene ciakagwo na matufare kana either fatire retagwo dekra mundu no ukota na security yo yothe tugwetire kuma nja mundu oke nginya akinye gwaku rugiri nyumba ahutie nyumba amenye ru haha no uko ndaguthandirisha ni ukuigua ndagutha murango ni ukuigua kugera iguru mabati iguru na dirisha ni wikidire vibration detectors dirisha no ikire vibration sensor na sensor mundu ecirie ru esude koria iguru ati harurukire ta mundu naigua bible-ini andira mundu watarirwo Jesu akiarurukirio kuria fati iguru etu nake ni aguthie githemba kiu ati uhambe uthie agori maturufa matwairo no kuoya woya uige ceiling ugere man trap ucuke ukore mundu gwake nyumba ete hari ngetha kuigwe aca nduikagirwo ceiling iguru ukahamba ati we wahamba mundu angihamba arute matufari the moment aruta mabati ka matufari aranga ceiling yaku ikariria kingora na igakuwa agoi na thimu kana keypad kaugwire no gekire haria thi wa nyumba kana haha uguo nigagukwandikira kwina $2 na ni iguru ni ceiling iguru na nigekagirwo ka detector movement kanyamu gaka no nigako kana ka function kagigetagwo pet free ati kanyamu gaka kagiona beer kana nyenje kana ki gatigotiriga gakoge pet free ati kure kana kanyau kanona ngui yanyu na hakinyu ha kanyauri nyambe gutini na miario ndirikanie mwirorari ati mweri 23 kuria mwena wa Ruiru Rainbow Resort ni gwakorwo na meeting ya investors kana mucemani wa investors aya ndirikana mucemani wakorwo wa Zuberi Real Estates aria magikorwo ku mweri 10 kana mweri 23 ni Saturday na yokite kuririkania na gitio wakorwo gikinyia guku we wita investor kana wita muigireri kana we uigagirira mbeca ciaku niguo ikorwo igucokeria kanyamu ati mweri 23 na kimoni mweri tuga 23rd mweri wa iri shemania kuria mwana wa Ruiru Rainbow Resort tukorwo tukicemania kuna andu a kuma Zuberi Real Estate turi ta aigireri kana investors meeting ni kuria mwana wa Rainbow Resort mweri 23 mweri wa iri
Ndio kimenyera hau. Ni wamenyera hau. Ona no igirire. Gioka kwa kuigirira. Ni tuko tucemania kuria mwena wa Ruiru. Mwaka ucio no kuonaga haria. Na ukorwo wina helicopter no yumbe kuria iguru. Hena helipad. Hena helipad. No gucuka. Basike gwatia. Ndogie gwatia ati kwina jamu. Ndungigwatia jamu ya kunyita ri wona jamu ya kuma Nairobi ni arehe kinyuri ruri. To kuoya kanyamu kau. No kuoya. Uko kuria iguru coke haruruke we gutukora boarding kuria boardroom. Na aigiriri tugani mundu na wigagirira investors, the risk takers. Investors ni risk takers. Ni mateka risk. Na rũĩ gũtuĩka mũtũrĩre ũtagũte risk ndũngĩteithĩka. Nĩguo twacemania kũrĩa tũrũgamĩrĩirwo nĩ Zuberi Real Estate. Tũthiĩ na mbere na kũrora mĩtambo ya ũgitĩri. No akĩigua wakĩigĩrĩra ndũgakĩigĩrĩre nyingĩ nyũmba wage kũgitĩra. Ni gũborwo. Ni gũborwo. Kwanza ũka kũigĩrĩra. Bata. Ũgĩũka tukwe horo wa pia ya raisi gukwiraga ciina pet free na nicio ndakwa ciikagirwo ceiling iguru miena yothe ira monitor hitha andu hena weak point murango dirisha ati ni ya ku reinforce ya bire ja view ntugiteire mundu aramuwe ikai ina motion sensor ina beam haria rugirine waima hau hena motion sensor woka okirete hena pia hena MC nicio magnetic contact ya mirango kana vibration sensor ya dirisha wakira icio ciothe hena PIR ya ugwetera nyumba passing infrared passing infrared andu muranga no tuna muno ni kuga kingo kiu ndu tutuka mai mara tunyuaga ni mathaka na rumiru itu ya ndo mwaga ndio tuka mundu wothe araria rũthiomi rũrũ mundu wothe rauga atiriri okay nio mare maguo riu waima hau wekira wa make sure wina PIR icio ciothe nyumba make sure riu after hau icio ciothe ingi fail ni twikagira kindu gitagwo panic button ni alarm panic ri na gikoyo ri ikorwo tungiwa wa maka ati ndamaka hane tuga na githungu direct translation ndamaka hena button ya kuhinya ikagwitanira rita wira ndungimaka uguo ndungimaka ino ta aramu cia tene iria ciari manyu no nginyagia mihutie no nginyagia mihinye no nginyagia activate na nikio wona icio ciothe ni automatic kindu kiria kia muico watigwo nakio kia muico biu ni kindu manyu ka button kau gaka ugekagira haria hothe ugikorwo ikarite ugekire kuma kitchen kuma dining wakore ukomaga handu hothe thini wa nyumba haria ungigwa kiundu na nja tuga andu ku activate alarm yaku ati sensor icio ciothe ni ugucihoretie kuma na kiundu na no wakuriganirwo riu we ugaigwa kiundu hinya button iyo iriragia kingora no nginyagia uko hau manyu ni manyu ni yakuhinyu manyu ikairia kingora na egetana kingora ndaku alarm anyamu no the alarm sensor icio ciothe gwetete ni ire nyamu imikontrola ni gutairi mwiroreri Kenya bedi mwiro horo wa button ici panic button ici button riu ciekagirwo guda ni cikoragwo nginyagia wireless no ikare ucuretie ngingo ta chain tugane ga chain uko nako kana ni ruthario wahinya na mahui maria mathiagite panic button ici to cia security ni kuri panic button ya fire alarm kungihia respondaga kwekerea fire brigade ni kuri panic button ya medical mundu angigia na emergency kuhinyageyo respondaga kwikiria kwi thibitari ambulance ira yaku na ni kuri yo ya security na niwe gututaragiria maundu maya andu aingi maya mundu matumonagira movie ni ni kuri ru kwi type ithatu cia panic ni kionda kwa ya fire medical na security security right taragwe security forces kana kwe factory security farms ici ciekuo iyo ko imanyu na kwa ni ko wireless na ni umekagira handu hothe ciothe iko wired toward the nyamu itagwo control panel na gaka ka wireless ni kaheagwo soja giko wina soja handu ha soja wa kuona ice handu ha kubambana nao mwira hinya akahinya nore ndagaikare hau ni akuhurwo hata gutio Samson ka panic button ni gekagirwo ona ni ugekagira gwaku nyumba ne to mwaka karirie kingora ni kekagirwo silent tugikorwo murwamite mundu wa nonwa nake na ni akuona iri mucinga oka nginya utakumenya no igwa tu akuona iri mucinga no ukahinye no gaka ukihinya ndo make sure ndo na hinya karia gakuri kingora ni gekagirwo kanyamu silent silent dama itondo wahinya gakuri kingora ni rithathia ukuhura aore au no ndo tondu riri
tugicagi tweta kaima kagoro ka nguku iria wakionererio guka mucinga amoni amakaga we kai waka ni menyaga we na ngai we na nduri oikarire highway no yo license ya guka ticket ndigwa makio ni ticket ne ho ticket wa gutumwa iguru faster ndio mundu ndakumaka hinya gakara asa wageire riri itho kimenye ici cia ruthingo-ini ciothe nicio cia activated direct na king'ora kana ciothe uge irutwo ciothe ikorwo ni silent ati wahinya iretana we thigari iria ciakuĩ kana security firm aria o invested nao ati wagia na thina nio makome fast response security firm ni nyingi riwe no ukahinya na no ndakumenya ukuona iri mucinga ndakumenya kai undu weka to gatikurirwo naki no koikarithio thomakire nigetana na kahe ngo ni na GSM andorothe uhete namba cia thimu ni kamarati na ngome haraihu na thimu no marore thimu ciago ni mwena kamera mone uria handitwo magioka guteithia riu ni weka ni kugweta horo wa GSM GSM ni kine rutaga wira atia GSM itagwo global SMS module riu ndakwira ati ijo ciothe ndagwetera mwirorerie ciothe ikontoretwo ni panel alarm controller yacio ciothe ikoragwo ciikitwo wiring icokete hau ni taho kiongo iyo niyo kiongo kia macini iyo macini iyo niyo ikagirwo kaya mukagetagwo ka GSM ni ka circuit kagikongagirwo na gagekirwo sim card kahana gathimu gega ikari gathimu complete panel iraga GSM wina thina itana namba iria ciothe usavete hau GSM-inĩ iyo ciothe igatumirwo message ugo ni guthukire we message no guthuko thondekete ng'ania ino ya hinyo igatuma ni handu fulani hathuka kana ni dirisha ya riko kana ni button panic button ya bedroom kina iragutumia ka message ukona ka message goka gakwira intruder alarm panic button bedroom zone number 8 zone number 8 nita code iria tukondaga nacio riu ugakora kamenya bedroom niguo kwa hinyo mugiuka ku respond uramenya ni bedroom ici ciothe ndakwira dirisha ciothe na ndu ciothe ciukaga hau na ciwahũthĩra kiongo gĩkĩ kĩraga thimũ gakagetana gathimu gakagetana niko namba icio ofidi namba cia thigari cia security firm yaku kana ngoto na GSM security firm nĩ ciũkaga na nyamũ ĩtagwo transmitter ĩringa kwa transmitter ĩkareceive kũrĩa headquarter ya factory ona kĩng'ora thĩinĩ wa nyamũ ĩno ndakwĩra ĩtagwo panel itagwo control panel niyo kiongo kia alarm yo yothe intruder alarm nikio gituma ituike automatic king'ora kioka ikawayo hau na king'ora kia gikirwo iguru handu gikuoneka ni mundu wothe na ikona strobe light ira yothe na niki tondu utukoi inegene riothe ringigamba ria king'ora ndukumenya reima nako uguo wiu hakui no iko ikia thutha aku na ndumenye riu kina strobe light ikamenuka ukamenya kiria kiraera ni kiria strobe light ni ya ku direction ni ha tondu king'ora kiagamba utuku na kigambe kuira igamba na thauti nene biu ni gugutukania we waimanja ndukumenya gufuata mugambo ucio riu utheri nikio gifrikaga utheri uga signal directly hario kamenya ni ha tweho haing'ora ri ndimwe ri taruki wa kiroko ri ni kigagira ni rufithiini na he handu ngoraga king'ora iki kigamba of which ndiraiguire mahinga thainya ri niguo kiambagia kugamba gitumi giao makoma magitiga king'ora iki kigamba kuma hindi yo ri nginya marioka mahingura kiroko ri niki ni nani hakwa king'ora kiu ti ati ni kugamba kiragamba mahinga uga mahinga mathie king'ora eka kina thina to githiagie kugamba utigwo ikigamba rira watigwo ikigamba ona waiyo ukumenya atia tondu okorwo wicira no Nairobi ri na muno makiri haria rutagira wira ri haria mwana wa Ronald Ngara ri he handu king'ora kigambaga maita maingi we ungigwa ikigamba andu acio magire system ciao ciikwo overhaul maintenance na cisekwo tondu response system ici ciothe njikirite king'ora tutira mwiroreria atiriri tutira customer itu atigitigo ikigamba ona ni nuisance na ni ukubo andu no ona irio kaio matigoka gutire muto makiga kiugia amenye iyo by the way ona tomona wa andu acio kiria mena yo alarm yao ina thina na matiga na nikio wonaga mekira code ati no atiga to makiumaira matiga ma activate alarm na we kama cokeria immediately kamwira atiri kwina thina na nikio yabagia kurira hau wekira code ati no atiga wa activate gikarira hau gikera ucio rathia atiriri kiamu giaku nduri sekiwa na kiatigwo gikirira
na gigutigwo gikirira oguo thuru au tondu nduri security we nayo kiko kina thina alarm yake iko ina thina bugeragia ku activate alarm ici kingora igakwira aca tondu ningira either no makoma twiriirwo wa na tondu wa ici security ni nyamu citagwo tamper ndugukora wa ati urengete ria ati urenge tu ni getha kiria kurenga tu waya kingora gikarira tondu riri ti nduka imwe kana ti andu hamwe ngoretwo hemwe no mwe thini wa frafra ya Ronald Gara heige tomboya heige rivarori nduko ithatu ikoragwo ikigamba ikoragwo na raro na ruthuri na twa muteithirie tukimwetia igoko gigamba oguo tondu ndi no atuthukia ithuĩ twathie twaigaruo na gukungiyo ka tumurango tutingimenya kana kwina uruka na gutu kingwa tutingimenya twatigikirira gioguo riu bona Kevin ri mathaa magithira ai no mathira riu mathaa ni mathira no riu ndeto no ngwiciria ni ndaigu kirira tuko tugiciria security yo ni ndaigu niguda ni okorwo ni ukoreka kana ni gutuhegitio kuni na mwiroreri ukorwo ugiuka guko wiki no engiri niguda uke uture atiriri muno makiria hau twatigirira uhoro wa ing'ora ukorwo ikirira hatari na bata ovyo na tukorwo tukirora riri ta matawa mangi wanjiririe ati ni wahituka wakuhiriria muno mucini wa mundu matawa mu magakia masensorite kuria gicagiri citagwo security sensorite he kuria gwitu kuria mwana wa Murang'a he handu hetagwo kagundu-ini handu hetagwo gibao-ini tuhitukagira matawa mu magakia tugakiuga tugaga nuri niguda wiki yukite tukariria uhoro wa matawa mau tucoke twariririe uhoro wa security apartment kana nyumba ici cia gukomborithio kuri andu maikaraga niguo tumenye ugitiri waku wagiru gukorwo kirora wata na maundu mangi maingi no riu mbere ya hindi yo rigwenda ithaa riri ukorwo ukirora kamera iria ukorwo kira muroreri kigo ku kia mwisho na ihenya na second 30 tondu mathaa ni mathite muno na ukorwo kimwira kuri wonekaga na uria ikunyita na ihenya origi mwiroreri ni Kevo wa Afrosonic kana gacoga wa Njiko kuma kuria wagige kundu gwitwo ruko nie ndutagira wira guku Nairobi mwena wa Ruthuri Avenue haria Kamae Road he nyumba itagwo Nyandarua House twikuria second floor room 213 twitaga Afrosonic Systems tudira na indo icio cia security kwa njia CCTV intruder alarm system automatic electric fence na networking no twikaga onacio indo icio ciothe anything to do with security na twaguka tu ungioka tu wirari urenda gwikirirwo uke wina kiuria kana ungienda ku advice security yo ngikira gwaku no tuhure na thimu namba citu ya thimu ni 0713 295 226 0713 295 226 na twinege ya office 020 440 1833 020 440 1833 twi Twitter-ini twi Facebook na twi na urenda rwito niruo www.afrosonicsystem kana ngithio na Google Afrosonic Kenya ni ugutukora ku thank you muno bana Kevin na gaucokeria ngatho muno ni undu wa ugwita na ugetikira guka ukorwo ukiriria eroreri aitu uria magno ko makigacirithia ugitiri wao na uria ngoretwo ngiuga tutiora undu ucio ati ndagwita na woka wa kawaida koguo ni kira gucokeria ngatho hakwa na ithenya ria mwiroreri witu takithikio haria ri thank you muno mwiroreri wa Keigua oro wegie mitambo ya uiteri tutinakorwo tukirikia na tukoretwo tugithii na mbere no ikia thinki ya gatatu kana ya kana oro tukirora mitambo ino ya uiteri niguo tukorwo tuki make sure kana tukitigirira ati kuri uraikara no akorwo wina ugiteri muiganu na no akorwo ukigacirithia ugiteri waku ninge tumugwa muno kutabarai magiko gwathereruka mucimone tu wa TV na nginyagia muthenya wa rucio Ngai enda ukorwo ukirima gukumia na gaucokeria ngatho muno ndatagwo ni matangwiciria ningo kiria kanyama bona Kevin tukima ha ngwiciria handu rakenda kugeria anyway nginya muthenya wa rucio Ngai enda tukorwo tukionana hindi yo urime gukumia Ngai akurathime na ukorwo na muthenya ugacirite.